kũnoga. Na mũtikae kũigua ruo tũgĩcokera rũcinĩ na ranji na hwainĩ. Sawa sawa. Ndũkoige Jeremia tũthomaga rũcinĩ na Ahumu tũthomaga rũcinĩ kana thaa mũgwanja asa. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana, ta thikĩrĩria ũigue. Atĩrĩrĩ, mũharagania nĩ agũtharĩkĩire. Nĩ ũyũ ũgũtharĩkĩire ũtũũro-inĩ waku. Nĩ ũrĩa ũharaganagia mũtũũrĩre wa mũndũ. Na nĩ ũyũ ũharaganagia mũtũũrĩre wa mũndũ. Nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Tarora ciana ciaku ũrĩa ihurunjĩtwo. Nĩ ũyũ ũcitharĩkĩire. Mũtumia ũyũ nĩ ũyũ ũtharĩkĩire mũciĩ waku. Nĩ ũyũ ũharaganĩtie mũciĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ kwaya gũkorwo rũrĩmĩ rwaku rwa njuku nĩruo rũgũtũragia na wambĩrĩirie na harĩa ũgerete na nginya hau rĩ, ũmenye kana nĩho wagĩrĩire gũkorwo rĩ. Ũmenye ti kwenda, nĩ mũharagania wa gũtharĩkĩire, no kĩaga gwĩrwa kĩratũ gĩake. Nacio thigari ikĩmũria rĩu ithuĩ twĩke atĩa? Johana akĩmera iganagwo nĩ mũcara wanyu. Twĩke atĩa rĩu? Tondũ nĩ ma tũtiganagwo nĩ mũcara witũ, twĩke atĩa? Ũhoro wakinyire hau, mũrũ wa Ngai agĩũka. Ihinda rĩa mũharagania nĩ ithiru, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ihinda rĩa maroho marĩa magũtharĩkagĩra nginya gwaku mũciĩ nĩ makinyu. Nĩ mathiru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtũraga na ndawa, ũtũraga na ruo. Mũgũtharĩkĩri ũcio ũgũtharĩkĩire, mbũtũ ĩyo ya mũcukani ĩgũtharĩkĩire, Ngai witũ arogũteithia akũhotanĩre njĩra. Wĩhotorere thũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩkĩre hinya mũno. Nĩ kiugo kĩritũ. Wĩmenyerere mũno. Tondũ andũ aingĩ matiramenya kũnuna ita rĩao. Kũnuna ita nĩ gũcokanĩrĩria. Na we kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũririkana ti mĩgue ĩna ũrogi. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũririkana ti mĩcinga ĩna bũrũbũrũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũririkana ti banga. Ita rĩaku rĩrĩa ũranuna nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo gĩgũgũteithia na nĩkĩo gĩgũkuohora maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩũkĩge na wĩĩkĩre hinya na ndũkae kwĩira kana kwĩmena. Nĩ njũĩ nĩ ũharaganĩirie ciana, nĩ iwa mother-in-law kana nĩ iwa father-in-law kana nĩ iwa sister-in-law. O mũndũ wothe ũrĩa ũngĩkũharaganĩria nĩ akũharaganĩirie. Ona andũ a itũũra nĩ makũharaganĩirie ciana, ona itũũra matũũraga na mbica ciana cia na mbica ciana ciaku maciohete maciikarĩire gĩtĩ kĩrĩa maikaragĩra. Bwana asifiwe sana. Nawe ũkemenya na ũgetaũkwo, ũkeĩkĩra hinya na ũkeyũmĩrĩria, ũkoimĩrĩra mwana. Ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana. Nginya makarigagwo, ĩĩ nĩkĩ twarogete? Nĩkĩ tuohete? Nĩkĩ kĩrĩa twatwarĩte ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ? Tondũ ũtharĩkĩirwo na njĩra ya mĩthemba yothe. Ĩĩ ũhoi wa mĩhianano. Ũgatwarwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano ũkarema. Ũgatwarwo rogini ũkarema, tũburi-inĩ ũkarema. Ũkageria image yaku kuoywo gaikio kĩoro ĩkarema. Bwana asifiwe sana. O acio maragũikia kĩoro, acio marakuohera tũburi-inĩ na rungu rwa iria na ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Akalidei acio nĩ twathomire ũhoro wao na ngĩmũthomithia wega mũno. Tũtige kũhĩngĩcwo kwĩrwago rĩ, anga nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Tũtirarega. No tũrathoma ũhoro wao arĩa Bibilia yarĩtie ũhoro wao. Bwana asifiwe sana. Na Kalidei na Ahume nayo arĩa Timothe warĩtie ũhoro wao. Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Mũharagania nĩ agũtharĩkĩire na akona ta atorania. No ririkana Ngai kũrĩ ũndũ akũhotanĩire. Tondũ wanuna ita rĩaku, warĩnunire na kiugo kĩa Ngai.
we ti meguye woire ya kwirehia ti mafanga woire ma kwireheria ti matimo woire wireherie woire itimo ria kigo kia ngai ukioya fanga niguo kigo kia ngai no kioyo torania wa kigo kia ngai ugitoria bara mwathani arogocwo muno nuna itasiaku sito italito tutikore nuna noro iwa oiti wa thakame na hina gudi asa na hiona dotono bwana asifiwe sana italito turare nuna na kiugo kia ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana kigarurukaga na tareke ngwire ona dukanende kwendwo muno ni andu dukanethe fifa kuri andu etha fifa kuri ngai tondu fifa ya ngai ndithiraga no fifa ya kirindi no kiri kugiriria rucine na ranji na hwaini rucio kiuge anga kaba we ningi ni kiagaruruka tondu kirindi kihana ugu no iguru ringi kwenda na rigutie uthamaki wa ngai witu kuri uri iguru riaku utorania wa ngai witu ni ukuonekana iguru ria mikire yaku ya maundu na iguru ria mimagarire yaku mwathani arogocwo atiriri muharagania ni aguthalikiire na ni wona hau ni kiguthuko nuna ita ciaku nao arangiri aku maikare macuthiriirie njira arangiri aku tiga kumatua andu magutuiririe kirira leke makorwo mari araika ngai leke makorwo mari araika a mwathani aria turaguthome ndiraguthomeire muthenya ungi ndirakwira mandiko maraturira maikaraga hiririini kiukia ngai kiraturira araika ngai maikaraga hiririini makurangiire uguo ni itainene ria araika ngai acio maikaraga hiririini maikare macuthiriirie thu magakwiragerera haha muro ithe witu cokanĩrĩria nuna ita rĩaku bwana asifiwe sana ciugo cia mbara nĩ ũciũĩ ciugo kiugo kĩa ũgitĩri nĩ ũkĩũĩ kiugo kĩa ũhotani nĩ ũkĩũĩ rĩu nĩ ita rĩrĩa wagera ũgwati-inĩ-rĩ nĩũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩhũthĩra ũgwati-inĩ ũcio rĩrĩa wagerera mwaki-inĩ-rĩ nĩũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩhũthĩra mwaki-inĩ ũcio rĩrĩa wagerera njũĩ-inĩ-rĩ nĩũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩhũthĩra kĩarĩtie ũhoro wa ũhotani igũrũ rĩa njũĩ rĩrĩa mũkũgera mwaki-inĩ-rĩ mũtigacinwo nĩguo ona kana mũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo nĩ kiugo gĩaku ngai-ĩ nĩ ngũtuĩkania mwaki-inĩ ũyũ rĩu nĩ ita kũu nĩ kũnuna ita rĩaku atĩ ona rĩrĩa mũkũgera njũĩ-inĩ-rĩ itigakũrindania kĩu nĩ kiugo gĩaku ngai-ĩ rũrũ rũĩ nĩ ngũtuĩkania rĩu nĩ ita nĩ kũnuna ũranuna ita tũiga tũnuna ita rĩa kiugo kĩa ngai bwana asifiwe sana atĩ rĩrĩa ũkũgerera marima-inĩ rĩrĩa ngai ũyũ arĩũkaga gũkua kĩnda yaya twĩ thaburi-inĩ nĩ ũbatiĩ gũkoragwo na security ya ciugo cia ũtorania bwana asifiwe sana rĩrĩa ũnyitĩte rũgendo to nĩ rũritũ bwana asifiwe sana ũkerwo wĩyũmĩrĩrie na wĩĩkĩre hinya mũno nĩ ũkwĩyũmĩrĩria nĩ ũkwĩĩkĩra hinya mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũkwĩĩkĩra hinya nĩ kĩndũ gĩtarĩ ho ũkoya ũgatua kĩho nĩ wĩtĩkio nĩ ngo ya wĩtĩkio nĩ ngo ya wĩtĩkio kwĩĩkĩra hinya nĩ ndeihũria na nĩ ngũrĩkia na nĩ ngwĩka ũguo bwana asifiwe sana ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ugai-ĩ nĩ tũkwĩĩkĩra hinya tondũ rũgendo rũrũ rũrabatara mũndũ ũreĩkĩra hinya rũrabatara mũndũ ũreĩkĩra hinya na mũndũ umĩranĩtie ngoro na ngai bwana asifiwe na tondũ ngai witũ nĩ agũthagathagĩire maũndũ mega tondũ wee nĩwe mũisiraĩri ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ jehova nĩ athagathagĩte ũkarua isiraĩri ũke moko-inĩ make wona weĩkĩra hinya
naona waikara weiguite no nunete itawega ria kigo kia ngai hinyo cio guka mokoine maku na uke mokoine makwa thini wari twaria Jesu tareke tuigire thini wa kamuraini gakeri thini wa ifuria Nahumu igire kamuraini gakeri tuigwe nigukorwo Jehova ni aracokeria Jakubu ukaru wake. Haleluya. Ati nigukorwo Jehova ni aracokeria Jakubu ukaru wake. Ino ni Theophilus TV. Murata wa Ngai. Toko bararia muno we kigongona githeru we utacenjagia na utagarurukaga gukumia kubura gucokia gatho na kwiturura mbere ya Ngai witu ithuo the twitikire kwinyihiria Ngai na ithuo the twitikire kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria maturehaga hakuhi na Ngai ugwo nagerera mathina-ini mothe maria agereire thiini wamo ageragira ni tondu kiugo kia Ngai gi thiini wake Nyitanira na Bishop John Githire safari raine ya mahoya maroshine o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaikumi nginya thinashara cia roshine guku wa Theophilus TV murata wa Ngai ino ni Theophilus TV murata wa Ngai Nigukorwo Jehova ni aracokeria Jakubu ukaru wake. Haleluya. Ati nigukorwo Jehova ni aracokeria Jakubu ukaru wake. Ota ukaru wa Isiraeli, o ukaru uria wathahirio taunikitwo ni muinikani. Ithindo na heriri waku wainikanirio taunikitwo ni muinikani. Ucio hinya Ngai witu ni aroka gucokeria. Kiheo kiu keina manirio. Nemu inekania ke inekania kiheo yaku. Age keina mania. Gaini ya nake eruhi ya rege zine wale tole ya Jesu. Kiheo kiu yaku kiawi ni keine kanirio na gekeiwo. Todo ne waina ruboru ya gau kira mutumio wa muhujia wani. Na wina dhauti ijaga gau kira ya muiretu wa muhujia. Giyaku kikyo gekeine kanio. Jehova ni aracokia ũkaru wakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩheo kĩu gĩaku kĩainĩkanirio nĩ andũ a itũũra nĩ tondũ kwanyu gwĩ thĩna mũingĩ na mũtingĩheka gĩtĩo itũũra-inĩ na cibũ ndoĩ kwanyu wega ũraige kana nĩ kwa mũtumia ũrĩa wa mathanji ona ndamenya kana nĩ nyũmba ya ithanjĩ kana nĩ ya ndoro Bwana asifiwe sana kĩheo gĩaku gĩkĩonekana nĩ gĩa caini Itora rekio ya kiheo ya kureke inekania. Okaru wa Isiraeli. Ni uraso kelio mu Isiraeli. Moko inemake. Nore uraso kia ni Jehova Jire. Gaimu ene hinya. Gaimu ene ohoti. Gaimu ene ohotani wa medhe bayode. Ogo kia kukiri ya keine kanilio kia wini. Kio hujia. Nekiroka moko inemaku. Daimono ikiedaga na itekweda. Sia itora rea kuikiedaga na itekweda. Ona siya kihumori ya kuikiedaga na itekwenda. Kiri ya kia inekamilio.
nikirekirwo moko ine maku theine wali twale ya Jesu nitratorana ando wa Ngai mwathani arogoso oinikitwo ni muinikani na ukainikanga ta muthabibu unikangite honge cianguo ciothe woinangirwo guo ta muthabibu unangitwo honge cianguo ciothe ni tondu ni wonekanire we ni we kwarahura nyumba ya thoguo we ni we gukiria nyumba ya nyukwa na kiheo kiu winakio ukiinikanio ni muinikani ihinga ni ikinyuo kanu cio waku wainikanirio uwambukire moko-ini maku theine wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru Bwana asifiwe sana utorania wa Ngai witu urogia moko-ini manyu no roge iguru ria nyuma undu-ini mothe tiga kumaka ni uria ciana ciaku ciinikanirio tiga kumaka ni uria thogu inikanirio tiga kumaka ukaruwa Isiraeli ni uracoka moko-ini noguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga tiga kumaka ni uria wainikanirio ni ahunjia aria anene gugukira tiga kumaka ni uguo wainikanirio ni ahunjia acio makiona no ahithura kigongona na nikiambiriria gukura makimenya uyu ni thureti handu ha kunyitirira kiheo kia Ngai na kunyitirira kiugo kia Ngai makiinikania muthabibu ucio ukivutwo macoya ukivutwo ndunda igiteo matunda magiteo eterera ukaruwa Isiraeli ni urarekererio ni mwene hinya na mwene ohoti Bwana asifiwe sana kiu kiheo gitikurira thi ni njuwe ciana ciaku ciari njugi muno na gutire mundu utoi githomo gia ciana ciaku kuma standard 1 nginya 8 mokaga na bemwe othe mathie form 4 taguo muinikani akiinikania githomo gia ciana ciaku tiga kumaka muinikani agituma kume kwage school fees ciana itikaingire university haleluya etekia ukaruwa Isiraeli ni uracokio moko-ini ma Isiraeli wakorwo wi Muisiraeli halisi utoinite mathani ikumi ma Ngai no rugamite kiugo-ini kia Ngai wega ukaruwa ucio ni uracokio moko-ini maku theine wa ritwa ria Jesu amen tiga kumaka ni kuria wagereirio ruo-ini ni atata wanyu na mama wanyu na cucu wanyu na guka wanyu na andu a itura tiga kumaka ni ui ona no uthiä ukore mwana waku nä ahätåkä no tondå rä na mbeca cia kå mä twara sekondarä kana university rä chance ä yo ä kä heo ithe wa ng'ania tondå mwana wa ithe wa ng'ania nä gä tonga na nä agwä te na nä kwamenyekaga gwaku wendå ngä ona ciringi ya gå thomithia mwana haleluya å yå Ngai agä ka å ndå ngä mwerå igå rå rä aku tigakå maka Bwana acibuä sana må inä kania nä akå inä kanirie nä ainikanirie tåro waku nä ainikanirie gäthomo gäaku nä aikirie ciana ciaku käoro citå raga itoroiraga hau nä togå ciruta marima macio ciana cikätio thäinä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru ciana ingä ciarutä irwo magongona igä ikio marima-inä ma maaä ingä ciarutä irwo magongona igä ikio tå buri-inä ingä cienjä irwo matumbä magä thikanärio na mbica ciao mä gå nda nä no kwä na hinya thakame-inä ya Jesu Kristo irohorana nä getha acokie å karuwa Isiraeli mwathani arogocwo na we nä we Ngai eharä irie kå hå thä ra we nä we Ngai eharä irie gå cokerio å karu å cio tiga kå makio nä mwainäkania no wainäkanirie tonga waku no wainäkanirie gäthomo gäaku noä wainäkanirie kĩheo gĩaku gĩa ũtungata haleluya tiga kũmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ noä å tå raga akå nyariragä ra ciana tiga kũmaka tiga kũmakio nä mũinäkania tareke tå cokera rĩ ngĩ kamũra-inĩ ga kerĩ å igue na thikĩrĩrie wega na Jose ngwĩciria nĩ ũrandĩka nĩ gũkorwo Jehova nĩ aracokeria Jakubu ũkaru wake amen
Ota ukaru wa Israeli, o ukaru oria wadha ahirio. Hallelujah. Tau ineketo ne moinekana. Na uko inekaga tamudhafifu unekagete hoge siyagu wasio the. Mudhafifu giliti kusiyara wasiyara kakendo kiega. Nwana gizemo inekaniyo dokiri ya keinekania akiunaga hoge siya mudhafifu waku. Gizemo mudhafifu yaku diyo inagiru. Gizemo siyara maku matia dhatirio. Nyita da ya kugo we mutumia. Ugele da dhatu na masi ya loma da ya kwa. Mwana wadhe ya guwe tenade na ya kwa devu dhata na devu dhaha. Zine wale tuwalea gai the gai morio na gai roho mudhelu. Mwine kaniyari. Tigana nake. Niyare metu oleu. Ulea wewe ila inere. Ne Jesu Kristo muro wa gai ulea wewe ulea muno. Na inekania ni waige, ona makanithaine, ona igogona ini. Tawito kone kone mwine kania, odo dhagiriwi wako, ole anuwe bishop kethire, nare kwa ono hoteko mwine kania zire, adhege. Alavu, ule anuwe ni mudeli toe, gai, nare kwa ono hoteko mwine kania, adhege, adhire. Nare kwa ono hoteko futa masiyaro masiyo, hao gaisho siya medhafifu, nare kwa ono hoteko stuwaga, masiyaro maya matika taidi ya du. Nikuri ya du marina uru nawe, netodo wa wero siyo raluta. We menye lere ya du. Na we hoke gai. Buwana asifuwe sana. Nikuri ya du manyita nangamoko, tagituko hego horo wao, nare valedlecho. Make higa kulia na kunywa ni tondo wake gogona kia ngai githi ni kana na githire tondo ni ni kania no maretwa ari na ari aithe witu ngai aroto teithia tondo muine kania ni akwiheteire no de kuona tondo wi muhithe ithaguini liori ri hinya de kuona tondo wi muhithe na we mwenyite, na guoko kwa jaberi urume. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ugo nehida lea kweke rahinya, na nehida lea kumenya mwinekania deo kuinekania. Uga niele dalega kuinekania na mwinekania ni, na deko nyona. Ona siya nasi ya kwa iti kwa inekaniyo ni muinekaniyo yu. Mudo akiyo nuhu. Bwana asifiwe sana. Ni mudo akiyo nuhu. Nye otugatolea gaya hete doko inekaniyo ni mudo. Wena mwede na alakame. Ehe. Bwana asifiwe sana. Kiria na weo heto ni gaya iti kwa inekaniyo ni mudo. Wena mwede na alakame. Ehi. Ulea wajetire, ajetire hena getomi. Ulea wajetire, ajetire hena getomi. Osio wago dhuli rea dhuli rea hena getomi. Wende weyoko kuwe dhile muinekania. Oti woke inekania kuwe na muinekania waku. Odhile waga kuwe lida na waga kuwe menyana weta oko. Mwada ni erogo oso. Weta ukona we menye. Na niwe ukora gia gai mwadha niye. No ukoro na adumaba tete kire manigetha niye guwe. Uko igaga ee nekore. Nikure adumaba lale tiye moko nigetha niye dhile ee menye nekore. Tiwe wabere kwa baralio moko. Hemu ni warubo wata idhiliyo negai. Idhwe totigirea ona totigenywa. Muhena niyo siyatabeto mwotha rafaini. Faulu atanyite ete wana akohu. Makiwa matigire na matigenyo. Yes. Neginya togirega. Aine kani yaya. Nanei mwine kani yana wako lwa yuwa best friend. Eha. Kwa jakohu lagiradi mwotha habita. Aikuwa nereda umuheroni. Ladi lodi ni akara okatene. Na alenda kukuinikania, githaki unikyo kia magogona madaimono, alenda kukuinikania.
Arenda gũthinĩka nĩ ũtonga waku. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Ketobe tuheo rwimbo. Nigetha tuingire kamũrainĩ ga gatatũ. Don't do it.
mwathani arogocwo ngai witå amurathime na amwike wega na ngai witå amwambararie maundu-ini mothe ni wega onune ita riaku na ita riaku twarikanira ti hiu na ndotono ti macembe na hiu cia njora ita riaku ni kiugo kia ngai ugitiri witå ukuma kiugo-ini kia ngai uhotani witå ukuma kiugo-ini kia ngai na ndugetikire guthikiriria kirindi andu uria maroiga ndugetikire kugarurwo meciria ni mundu ndugetikire kugarurwo ngoro yaku ni mundu garurwo ni kiugo kia ngai Bwana asifiwe sana leke tuigire thiini wa Nahumu igire kamuraini ga gatatu ngai amurathime muno muno na mwike wega ngo cia njamba ciake iria iri hinya ciangararite ta gicango kia munyaka ciangararite ta gicango kia munyaka onao andu ake aria akaru makehumba nguo ndune ta gakarako makehumba nguo ndune ta gakarako nacio ngari ciake cia ita ikahenagia o kuhenia muthenya wa gwithagathaga gwake namo matimo mao magathukagio muthukirie weituada namo matimo ma andu acio magathukio muthukirie weituada Bwana asifiwe sana ngai witå arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ nĩ Nahumu igĩrĩ kamũrainĩ ga gatatũ the seals of the soldiers are laid. The warriors are clad in scarlet. The metal on the chariots flashes on the day they are made ready. The spears of juniper are bloodied. Netwanyitanira. Neturaiguanira. Ari agai. Ari unareide vitu. Ado agai. Muthenya wa marakara ni ukuhiriirie andu aria maikaragwo uguo na matimenyaga ri ni mamenye muthenya wa marakara ma ngai ni ukuhiriirie uhoro wa guthukia itimu muthukirie weitua nda andu acio monanagia utorania na arĩa matuĩkaga nda nĩ arĩa makoragwo magĩthukĩrio matimũ macio ta wĩcirie mũthukĩrio ũrĩa wathukagio itimũ naguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Goliathu anyararĩte maguta ma ngai atĩa anyararĩte mũisiraeli atĩa mũbilisti ũcio irumi ũreciria rumanaga ihana atĩa ona akĩũĩkaine nginya mũkinyũkĩria wake akinyũkaga ũguo tekwenyũka nĩ tondũ wonene na ũkaru wake isiraeli marora ũguo magatuĩka nda makamaka makoiga haha tũtiĩtoria tũgwĩciragia ithuĩ nĩ tũkũrũa mbara no tũtiĩhota ta wĩcirie mũkinyũkĩria wa mũndũ wetagwo Hamani mũthukĩrie ũrĩa athukĩtie ayahudi naguo ta wĩcirie ũhoro ũcio nake Moridekai arũthĩrĩrie ũguo akĩnyiha akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na ti ihinda rĩa kũnyua tondũ mũthukĩrie ũrĩa andũ aya mathukia mũyahudi naguo nĩ megũtũnina twĩke atĩa nĩ tũnune ita ritũ rĩa mahoya nĩ tũnune ita ritũ rĩa ngwatanĩro njega na ngai tondũ mũthukĩrie wa itimũ weitua nda ndũngĩũtoria na mwĩrĩ na thakame no ũtoririe na gũthiĩ keheri-inĩ ũthaithe ngai Bwana asifiwe sana githĩ tũtiathomire nawe ũhoro wa Moridekai wega kahora
na tukiigua ginya hede aigirire muciye kwa muthamaki atari na nguo cio thamaki atari na nguo cia gutiiwo akiigira na ikonia kou ehuririe muhu akirwo ni ebiteri ni watho rutetwo ni muthamaki woko kigira no ginya okoro wi muthaka no okoro na thuti na tai na tukiaria muno horo wa dressing code bisya na mukuririkana no ginya okoro na thuti na tai na kibugo ikiga kwa gitira huinge kare bare dressing code na menyaga satiga ka undu teire tari kari ku mwathani kara sabithia mutuka teri kanithaini a gari to no mugane ga kafunga rucio ni ngamuania akiruni yethiteri mwihumbire ucio wihumbite ti wa guku kwa muthamaki na watho ugite atiriri ungiingira njaini cia muthamaki utehumbite mwihumbire wa muthamaki mundu oragwo Moridekai na rero ugwo ni yethiteri no Moridekai ni amenyaga mwihumbire wake wa na thiini ni utiikanite iguru Bwana asifiwe sana ni amenyaga uguo niguo atumiirwo andu arika ria ethiteri mathie mamurie nikie kwenda na niate aroiga na niate areka ndamaririe na ndamacokeirie akirire nikio ngurire ni ihinda ria gukira tondu ni aroririe akiona riri riko na kurihia uhoro ritie nyita acokire agitumirwo muthuri na ni ukunjira muthuri ucio etagwo atia na ni ngurĩtio ringi uri etikirire kuhingurira ngoro tondu ni aroria akiona muthuri uyu ni mugima uyu ona ndamutwarira ni esteri atumite airitu arika riake githitigwo mandiko moigaga ritanjiragia atiriri utumirwo airitu na wi mundurume na wihumbite ikunia githi matigukau kwamba kugeithania high five magiguthekagirira ati sasa uyu ni anko wa eriteri ule Bwana asifiwe sana. Nekwa bahu uthekerera John Kahigi. Mundu ugwitwo Moridekai akiuga akimenya riri ti ihinda ria kwaria. Aya ona matiikinyia riboti uria yagiriire kwi muthamaki. Matiikinyia riboti. Agitumirwo mundu ungi. Good. Etagwo Hathaka. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe waroraga nyumba ya maundu ma muthamaki thiinie. Muthamaki uyu wetagwo Ahasuerusu. Nari mundu mugima muno liria Moridekai onire ndatumirwo Hathaka mundu wa nyumba ya muthamaki akimenya ni ihinda ria kwaria Bwana asifiwe sana kiria nunite na thiinie agikirekereria akiuga ndirarira ni riri na ndirahoya ni riri ni tondu muyahudi ni ehitiirwo na haririo muno kuragwo maruma mothe ndi namo maria mundu ugwitwo Hamani andikite ona mbeca muigana wa mbeca iria heanite na iria hetwo ndi nacio na iria igithitie kwa muthamaki ndi nacio no menye ari watchman ni ukaribu ngai dokumenti ingiarutite ku no ni tondu ita riake ria na thiini ria ri igima rianunitwo na kiugo kia ngai ũguo thiri na hitho ciothe cia roho mũtheru no nginya ingĩarĩ igũrũ rĩa Moridekai Bwana asifiwe sana ũguo ti andũ othe ũrĩheaga ũhoro nĩ ũgũtũmĩrwo andũ arika rĩaku nĩ ethiteri ethiteri agerete mama wengerwo kũmũgera nake akĩmenya ndikwaria na tondũ mwana ũrĩa no wakwa ndikwenda kũmũconora kengire tondũ gũkira gũtirĩ mbara Bwana asifiwe sana agitumirwo mundu mugima akimenya riu na rio rina ihinda ria kwaria tondu uyu ni ekunyita na ni egukua ruo ruru ni ekundeithia murigo uyu Ngai witu ni mwihokeku ta wiciirie uhoro wa Goliathu na mundu ugwitwo David Danieli na kuria ni kurumwo ararumwo ni ihe cia nyina we Danieli no tu Daudi sorry we Daudi ni tumenyaga no gwitia wi mwitii wi mwitii muno no tukumenyaga guka guca no rithie nyumba ya Jesse guku iri urenda atia riu ngoria thona mafiu fiu ni mundu wa gukuira tuhiga acio nao ni inekania menda ko inekania
Meda aku inekania Daudi. Ihesi ya nina, siya dako mo inekania. Na nehede ya Daudi gosaini. Nehede ya Daudi ya tuike sarebu. No mara iguwa mania kutuika sarebu makarwara. Makarwara li idole ya mweno yu, kutokuwa mweno magati wa matira iguwa na matirona. No mania terere, maguta mage itekile kumaguwa kwa inekwa Samueli mudo wa gai. Akere hede ya maguta masagarare na marutire gaiwera. Bwana asifiwe sana. Na sii hesi ya njina sii ya wiki mwira we mwete ine toi we mwodomoe. Ake madhegera. Mbwana asifuye sana. Todu wadwa ya neine kani ya mareda kuhine kani ya mwuro wanyina. Na matirame nyaluo lori ya ena luo. Luagai wake wa Israeli kwenye lorio. Nemo filisti yoyo. Makiuga la Israeli gotire gai. Bwana asifiwe sana. Ure siria, niya doiga na mane dago koine kania. Niya doiga na mane dago koina mania. Odhire, hiyo. Aine kania ni waige. Na nikio buli do makura kwa marianyo bayaku. Makura kwa marianyo. Makura kwa maria hakuhina hawe. Makura kwa maria rata. Aine kania, makia dago koine kania. Jiadhali sana. Uyu ni Daudi, eda hako ine kanio ni hesi yenina. Nadale doa gekire. Na kwa jana mamu si inorita uwa nangiri hali ya bala inire. Omenye ni modo mututu ugoro. Nuno omenye modo ujituwa jiriri ati akademu etei. Tigana nao. Bwana asifiwe sana. Nihida mbalagwe dhera leago konyarali vya. Doka makio ni adwa ya mema odomeitu wada. Makione kerea gele inye waku. Doka makione matimu mao korone masaga lalete. Doka makione yoko korome ili maine kodogo togeru mono. Bwana asifiwe sana. Natuwa nita nila. Ado agai. Ate ginya. Isago siyao itihetagira, itihetagia. Ne isago siya monyaka. Oi mirabaro uwana kiyo isago ki unogi nyakire ino kiyo hotani. Idetugo madoko maloina. Na wadu asio, ale akalu, make huba guodu newega, tagakalako. Nasio gari sio mduka makio ni adwa sio. Nasio gari sio noko hena heni hiya na hena gia. Dororeme hango ya mudogo ito hamani. Aki hangira kurago kwa giku kia Moridekai. Nadarame nene hivirilo reake. Bwana asifiye sana. Gai ito ni muihoke ku. Nanima Steve ni statement ya wa mekineja ga very clear. Gai ya kurazime. Gai ito ni muihoke ku. Nige na gane todo tuwa ragiri ya duogi. Nadomena gai. Oge wa gai. Ti oge wa mara atadhi. Uliori koko na isa kwa nevi. Asa ne oge wa aroho modelu. Uli ya dhete edete. Bwana asifuye sana. Gai wito aromu radhima alio na ale aithe wito na aromu kama odomega. Na gai wito aromu tora nilia maodo ina mwode. Wekire hinya. Na dokae wetigira muinekania. Ono kwa wana inekanio. Tiga wetigira. Eterera gai yuri yuri hinya. Eterera gai yuri yuri hoti. Daria kiradimo igururio toro waku. Na kogikoro kwe na kiedugi yaku kia na inekanio. Hinya wa gai witori igururio yaku. Zeina wale tole ya Jesu. Udhamaki wa gai ugodhamakire. Utorania wa gai ukururio igururio yaku maudu ina mwode. Thayo na otugine siya gai. Ilo tuwarana hamu ena idwe mwode nyana otuko. Gaido kareke tu inekanio ne ainekani. Todu ne waigewera inewaku.
ndukareke niye nyine kanio ne moinekani ndukareke muthuri uyu na mutumi uyu na mwanake na muiretu ainekanio ne moinekani tondu ne waingi maturaine mari aturi ona biashara inegia turi theini wasio ainekani ne waingi ngai ndukareke andu amainekanio ni ainekani theina wa ritwa ria Jesu ndukareke uturo wao uinamanio ne mundu ndukareke riri wao uinamanio ni mundu utorania wao ndukareke uinamanio ni mundu utungata uria ngai witu tutungataga ni waku ndukanareke uinamanio ni mundu wina mwiri na thakame ona aria me micemanio ini magicirira utungata uyu ndukanareke maukinyire thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ni uri tha na ni uri utugi mihango na mifango yothe ndamĩohera kĩgongona-inĩ ĩrĩa mũhang'aga mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndĩna hinya wa ũthĩnjĩri na ndĩna hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ kwa Ngai thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa igũrũ rĩanyu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩrotwarana hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya caitani ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya daimono na ndamũtigithũkania na magongona mothe mararutwo igũrũ rĩa andũ arĩa mendete Ngai tweyohithanie na igongona rĩega rĩrĩa rĩrarutĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩa thakame gũitĩka igongona ithaka rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici Jesu orotĩo na orwokumio wega waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane tongoria thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no meke maũndũ manene ikaraga nao twaranaga nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, good night.